Akiaria ari mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, Minista wa agendi guku bururi-ini Najib Balala augite guthukio kwa rĩera icigĩrĩra-inĩ cia maria maya merĩ nĩkuo gũtũmĩte namba ya nyoni muthemba wa Flamingo gũthamĩra maria mangĩ kuma iria rĩa Naikuru, ũndũ ũrĩa ũkunderetie namba ya agendi mwena ũcio. This financial year, we have allocated 300 million the coming to the Lake Victoria waterfront, and I'm going to look for another 300 million to allocate it for the Lake Naivasha waterfront. Harĩ mũbango ũyũ wa thirikari, iria rĩa Naivasha nĩ rĩkũgunĩka na mũigana wa ciringi milioni 300, na thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kwambatĩria ikĩro cia maria macio. Rũhonge rwa kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka hamwe na maria KWS nĩ rũrotetwo nĩ Balala akiuga nĩruo rũkoretwo rũkĩgonderera ũigĩrĩrĩki-inĩ waruo wa kũramata igucĩrĩrio cia agendi mwena ũyũ. We must stop people encroaching into the ecosystem of the lake. So we can solve this lake once and for all. I am worried when I fly over this lake because I don't know where it starts, I don't know where it ends. Balala augite ona thengia rũhonge rũrũ kwamũkĩra mbeca itanyiheire milioni 520 mwaka mũthiru iria cionganirio kuma kũrĩ agendi makĩria ya 2,000. Ũrũgamĩrĩri wa iria rĩu ndũnageria ona kũgathĩka barabara iria cierekeire iria-ini hamwe na kũhe riri nyũmba iria ciĩ thĩinĩ wa iria rĩu ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhe riri marĩa matũrigicĩirie iria-ini rĩrĩ. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana wa kaunti ya Naikuru Ndagĩtarĩ Eric Korir augite ona gũtuĩka Naivasha nĩyo ya kerĩ harĩ kũgucĩrĩria agendi thutha wa Mombatha, thirikari nĩ ithiĩte na mbere na kũhingĩra Naivasha ritho kuona nĩ yagĩte kwambatĩria ikĩro itũra rĩa Naivasha, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara kũrĩ arĩa maigithĩtie biacara-inĩ cia mĩkawa. The investments that we have in Naivasha is multi-billion, and we don't want the investors to lose their money because of some of the actions that can actually be corrected by the government. Oho Korir ena mwĩhoko atĩ mbũndi ĩrĩa ĩrĩ Gakurugũrio ya kanjũ ya Naivasha nĩ gũtacũkia makinya manene harĩ kwambĩka mĩbango ya kũhe itũra rĩrĩ rĩa Naivasha riri mwerũ.